Rĩrĩ mbura ya El Nino ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kura, mĩhang'o ya kũgitĩra hathara iria ingĩrehwo nĩ mbura ĩno ta ũthũkia wa mabarabara nĩ mwaraho wa maĩ nĩ yambĩrĩirie. No mwena wa Kĩmorori, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, barabara ĩno kwa mĩaka mĩingĩ ĩkoretwo ĩrĩ gĩtũmĩro kĩa ateti makĩhoya kura, no mathurwo makariganĩrwo na kwaga gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao cia kũmĩaka. Makĩria rĩu haha tũrũgamĩte hĩndĩ ĩrĩa kwaura hana tarĩ iria. Ngari itihotaga kũhĩtũka, andũ nĩ gũthambĩra mathambagĩra nĩgetha makĩre mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Twete ikinya rĩrĩa gwĩthondekera barabara tondũ atongoria twathurire rĩ mararĩ ha mũthenya ũngĩ na maratũpromise atĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ nĩ megũthondekera barabara atĩ tũthondekeire. Rĩu tũrorete hĩndĩ ya El Nino kũragĩtuĩka nĩ ĩgũka. Mbura ĩrĩ kura, barabara ĩno ndĩgerekaga, kuona ĩhanaga mũgũnda, ũndũ ũrĩa ũtũmagia mĩhang'o ya aikari a Kĩmorori na matũũra marĩa marigicĩirie. Bara ĩno kwaura nĩ tũgiĩkaga mũno. Bara ĩno nĩyo mahũthagĩra makĩhoya kura. Mahũthagĩra bara ĩno makĩhoya kura. No after twamacagũra nĩ makoretwo makirĩte mũno, na nĩkĩo tũroga tũthiĩ na gĩtũmi kĩngĩ atĩ gĩa gũkanaumĩra gũthiĩ gũthurana. Rĩu tũrakena mũno nĩ kuona community ĩrutĩire kũruta wĩra ũyũ, tondũ ma MCA marĩa twathire nĩ mathire na tũtimonaga kũrĩa mathire. Rĩu kũrĩa tũrathiaga tũrageragĩra njĩra ĩrĩa ndaihu ya Kabati. Rĩu nĩ tũrakena mũno tondũ nĩ tũrageragĩra ĩno ĩ hakuhĩ. Nĩ tũkenete mũno na tũrathaitha ma MCA tafadhali arĩa mũrĩ cokai na mũciĩ tondũ no mũgũtũbatara mahinda mangĩ. Na kuona gũtirĩ mũtongoria ũiguĩte kĩrĩro kĩao na atongoria arĩa marĩ iturwa-inĩ gũtirĩ ũteithio marakinyanĩria, rĩu aikari aya nĩ mahothanĩtie mbeca na kwambĩrĩria mĩhang'o ya kwĩyakĩra barabara ĩno ĩrĩa yumĩte Kenol ĩgatuĩkania kambĩ o nginya Mangoto nĩguo kwĩharĩrĩria matikae kũgio nĩ mwaraho wa maĩ ũrĩa ũngĩrehwo nĩ mbura ya El Nino. Ngari cirabdrive cikagerana na gũkũ thutha, ciagerana na gũkũ thutha, ithuĩ andũ a biacara haha tũkaga biacara na nginya nduka tũtirahota kwendia. Arabu na haha rũkongo rwa hana irima inene mũno rĩrokaga rĩgatũma andũ makagũithia ciana, angĩ ningĩ makagwa ndore. Ta hĩndĩ ĩmwe ndagera ho nguĩtwo nĩ mũndũ wa nduthi akĩremwo nĩ kwĩnyitĩra tũkĩgwa thĩinĩ, ndabocirwo njoke njenjie nguo. As of today morning nĩtũrahotete gũcokanĩrĩria ciringi 150, na rĩu mbeca icio 150 nĩcio tũhotire gũkombora itinga nĩgetha rĩũke rĩtũrĩmĩre. Ũndũ ũyũ nĩ ũrakarĩtie aikari aya makiuga rĩu ona matirona bata wothe wa gũthurana rĩngĩ angĩkorwo atongoria arĩa macagũraga matimateithagia kana kũmatetera kũrĩ thirikari nĩguo mathondekerwo mabarabara na gũtwarĩrwo ũthii wa na mbere. Niĩ ndĩ na gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũkanathiĩ kana gũkanokĩra tene gũthiĩ gũthurana, tondũ surely nĩ maita maingĩ mũno tũthuranĩte no tũtirona maendeleo. So reke tuge ithuĩ tũtirathurana rĩngĩ na tũtikenda kũigua atĩ tũthiĩ gĩthurano tondũ atongoria aitũ matiratũteithia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.